Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũkwambĩrĩria mahoya maitũ na ũndũ wa kũina rwĩmbo namba 30 iria ngũrũ. Ihiga rĩa tene ma. Ihiga rĩa tene ma. Samueli wa mbere 17:37. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩkuũ gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa nduba-rĩ, nĩwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ Jehova nĩegũkorwo hamwe nawe. Icio nĩcio ciugo cia gũtũtongoria. Amen. Kanitha, let us tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ, tũmũkenere, tũina wega rwĩmbo tũnga tũhandĩtwo wega ihiga-inĩ rĩa tene ma, tũinĩre Ngai tũkenete, nĩkĩo twĩ haha nyũmba-inĩ yake. Praise God. Hallelujah. Praise God. Tũrĩrani Ngai rũhĩ.
Hallelujah. Higura kanwa gaku tucokeria mwathani witũ ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩatwĩkĩte magegania, nĩatwaranĩte na ithuĩ mwaka ũyũ wothe. Kumanĩria mwaka ũyũ wambĩrĩirie Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ, akoretwo tũmenyereire, akagitĩra bamĩrĩ citũ, akagitĩra ciana citũ igathiĩ thukuru na igacoka. Ngai ũyũ nĩ Ngai wa magegania, na nĩ Ngai ũtũũraga muoyo. Hingũra kanua gaku mwena mwathani, ndarehe ngatho thĩinĩ wa nyũmba yaku, ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, we Ngai mũnene, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, we wambaranĩtio igũrũ rĩa ngai ciothe. Nĩtwagwĩtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwakwambararia Ngai witũ, ona makome makoretwo me manene-rĩ, Ngai ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, ona rĩrĩa twana ta tũrahota
gutikagĩa Ngai ũngĩ tawe. wewe Ngai mũnene Oh, mũnene na wa gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. gũtirĩ na Hingũra kanua gaku mwĩre we Ngai, hingũra kanua gaku mwĩre we Ngai, na gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ wambararĩtio, niwe wiki Ngai ũgĩtũũra Ngai, ũgĩtũũra mũnene, ũgĩtũũra mwega, ũgĩtũũra mũtheru, ũgĩtũũra kĩhonia, twagũtĩa ũmũthĩ, nĩtwakwambararia ũmũthĩ, nĩtwakwĩnyihĩria ũmũthĩ, nĩtwakwambararia Ngai witũ, Ngai mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Twaina ithuothe rĩa mũico, wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ti-itherũ Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũguo nĩguo Ngai witũ twaria na tũnua twitũ na twaina rwĩmbo rwaku Baba, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwega Baba, tũgĩgũtĩĩa tũgĩkũnenehia tondũ wĩ Ngai, nĩ gũtirĩ ũngĩ Mwathani. Nowe warĩ kuo kĩambĩrĩria, niwe wĩ kuo na niwe ũgũtũũra tene na tene. Ithuĩ tuoka haha twanyitanĩra na athuri arĩa 24 Ngai witũ wathurire, tũkiuga Ngai witũ wĩ mũnene, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba, Ngai witũ rĩmwe nĩ tũiguaga tũiguĩte hinya gũthengerera mbere yaku Mwathani, nĩ kũrĩa Ngai witũ tũkwĩhĩtie. No tondũ Ngai witũ wĩ wa matha maingĩ Baba, na nĩ ũtwĩraga Ngai witũ tuoka tũnyihĩte na tũhere mahia maitũ, gũtirĩ rĩhia ũtohanagĩra. Nĩ ugaga Ngai witũ ona mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai witũ nĩ ũrĩ matheria ta ira rĩa rĩera-inĩ ona guoya wa ng'ondu. Oi Baba, ringwo nĩ tha ihinda rĩrĩ, mahinda maya Ngai witũ tũiguĩre tha, twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwega. As a congregation ĩno ya Mebri Parish Mwathani, nĩtũthiĩte nja ya wendi waku Mwathani, tondũ nĩtwĩonetie njĩra Baba iria Ngai witũ ũtangĩenda. Nĩ ũratwĩra Ngai witũ twĩrekererie meciria maitũ harĩ we, ũmahũthĩre we Ngai. Nĩtũkwenda kũhũthĩrwo nĩ we ihinda rĩrĩ Mwathani. Hotoguo Ngai witũ wahũthĩrire David Mwathani na akĩnina Jehova wa matu-inĩ thũ ĩrĩa yarĩ nene harĩ ciana cia Isiraeli. Ona ithuĩ twĩna thũ itũ nene mũno, na nĩwe mũcukani ũrĩa ũroka gũtũheherera na agatwĩra tũtingĩhota. Kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa ũmwe witũ ũkĩte na magũrũ make thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Thengiũ Baba, twetia hinya waku, wĩhokeku waku, thayũ waku mũingĩ Mwathani ũroihũra thĩinĩ witũ, na makĩria wendani ũrĩa watwendire naguo. Tũngĩaga wendo Mwathani na tũkorwo tũrĩ na macio mangĩ mothe Baba, tũngĩkorwo tũgĩka ũndũ wa tũhũ. Without love we have nothing. Ũrĩa tũngĩrahĩra Mwathani atĩ nĩ tũkwendete. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai witũ twarĩ haha Sunday Mwathani, na tũkiuga Ngai witũ nĩ tũgũka ihinda rĩrĩ Baba Sunday no Mwathani, na nĩ watũkinyanĩria yo. Twahoya
gutwarana na roho waku mutheru na wendi waku uria Ngai witu kwenda twike. Twerekereria hari we, may your Holy Spirit be upon us. Tuikare Ngai witu ta mubango waku no ti mubango witu we mwene. Meciria maitu Mwathani twamarekereria hari we, umahuthire Ngai witu na wendi waku munene. Ni wega Mwathani tondu ni utuhete Ngai witu ciana citu iria ri kirathimo Ngai witu na kiheo watuheire tukurerere. Riu twinao Ngai witu ni mahingite a long holiday Mwathani, turahoya Ngai witu wiguano wa aciari na ciana Mwathani. Ngai witu twike wendi waku Mwathani, tondu ciana ici Mwathani niwe watuheire no gitwira tukurerere ni ciaku, ciraga guthie na njira iria itagiriire. Onoguo Ngai witu twerwo ciari mohorithie ciana ciao ni undu wa guka manyitane na arutani ao Mwathani na marutwo kiugo giaku. Teithio muciari uria wina mwana kuohora mwana wake na kumuhe that commitment Mwathani, tondu ni utwathite Mwathani turute ciana citu njira iria yagiriire na gutire hindi ikauma ho, na angikageria kuma ho Baba roho waku mutheru no akamucema na no agacoka njira-ini iria ciagiriire. Gituteithie turi aciari Mwathani gwika wendi waku uria na gwathika ni undu wa kiugo giaku Jehova. Ni wega Mwathani, kimarathime reke nao matuike a gwathikira aciari, tondu ni tugite na ruciaro Ngai witu ni ruria Ngai witu rwerirwo ihinda riri Baba tutangigia na ugi, na tuma embrace tumende Mwathani ni makura na ni makweherera kiugo giaku Mwathani. Gituteithio na ithuĩ aciari Mwathani kumatwarithia na njira iria yagiriire, na niguo Baba makinyire wendo waku. Wega Mwathani, rucini rwega tukirehe bururi witu moko-ini maku. Ni wega Baba tondu ni watuheire bururi mwega, bururi uri buthi, uri irio itagaga na mbura Mwathani, tukaukenera Mwathani ni undu ni watutuire a guikara kuo. Uratwirire tungiikara ta wendi waku Baba ni urituhonagiria bururi witu. Ni kuri na challenges nyingi muturire-ini Mwathani, ona bururi witu Ngai witu no ni turahoya kugaidwo niwe in all the ways. Tutingihota Baba tutari nawe. Kuri atongoria itu Mwathani, kumia the president Mwathani na his cabinet Mwathani, tukahoya umahe ugi Mwathani. Muthamaki atangihoya ugi kuri we Mwathani ndari hinya wake we mwene, na ni uratwatha Ngai witu ithuĩ tuhoyagire athamaki aitu, tuhoyagire atongoria aitu Mwathani mahinda me mothe. Hihi kwaya gukorwo ni ithuĩ twagite kunyita itemi ritu, urotuteithia Baba gwika uria twathite, tondu Ngai witu gwathika kuri ngoro gukira a sacrifice Mwathani. Gituteithie gwathika ngoro-ini citu, meciria-ini maitu, ona mawiko-ini maitu. Twakimahoera thayu waku ona hindi iria marathie kwaria Baba, magaidage na makagia na uhoro ucio Ngai witu wa gwicirio maundu maria magiriire na makuhota gukinyukithia bururi witu uria wagiriire. Thank you Mwathani, we cover them with your blood of Jesus. Mekio wega mamenyagirire mahinda maite. Coka kurehe kanitha waku Mwathani uria weguriire na thakame ya Jesu Kristo. Thank you Baba tondu ni tuonaga handu ha kurira hindi iria twagia na maundu maingi Mwathani magututanga Baba, na tugoka tukahorerio ngoro ni athĩnjĩri Ngai aria Mwathani waitĩrĩirie maguta, our moderators, our reverends, and all the elders, oh dear Lord, matongoragie Ngai witu, mekirage hinya waku no kamaheaga ciugo ciaku cia gutara na kuhoreria ona kurathima. Mekage wega mahinda me mothe hamwe na nyumba ciao, families ciao Mwathani,
tondu rimwe no maremwo ni kuruta wira uria wagiriire makungikorwo kuri na challenges thiini wa micii. Oi Baba ringwo ni tha, twamahoera hinya waku, twamahoera grace yaku hindi iria maratungata. Na ithuĩ as members Mwathani tuteithie gwathikagira mugambo waku na gwathikira Ngai witu kiugo giaku ona aria maratwatha. Reke tumahe Ngai witu ihinda ritari na ũritũ ni undu wa uria Baba maratwira tugeka. Tuteithie Baba gwathika, turi na hinya waku uria waheire andu aku aria Mwathani magwitikitie. Thank you dear Lord. Tweiga moko-ini maku Ngai witu, tukimenya Ngai witu twina kiugo giguka kiria tukuheo ni ndungata yaku iria Mwathani utuhete muthenya wa umuthi. Our moderator Mwathani Reverend Wachira, twamuneana moko-ini maku Mwathani agitum deliver that message Mwathani, reke ingire na hinya muingi thiini wa meciria maitu na ngoro citu. Muhuthire Ngai witu ta new vessel Mwathani muturire-ini wake Mwathani, na tudelivere uria wothe Ngai witu murathimite naguo na ukamwikira thiini wake. Together with the family Mwathani tukamahoera gikeno giaku Mwathani, na mirimu yothe Baba ndikanae kumanyita, ona mathina maria makoraga andu Baba no marigeragira mathina-ini no matoranagie mari thiini waku Mwathani, tondu niguo ratwira tutiriaga gukorwo ni mathina ithuĩ twitikitie, no twagerera turi thiini waku Mwathani no uri tuteithagia gutorania, tondu niwe twihokete. Tugacoka kuririkana wa Reverend Ruben Gitau Mwathani, nake tukamuneana moko-ini maku together with the family. Umuthi o haria ari Ngai witu, ikarania nake no muonekanire maundu-ini mao mothe Baba. Tweneana moko-ini maku rucini rwega, tukimenya Ngai witu wina hinya iguru ria muturire witu. Ona aria Ngai witu mehereirwo ni andu ao, tukamaneana moko-ini maku Jehova. Comfort them. Twaririkana turi na one of our member Mwathani Sakiabu Road Mwathani, wehereirwo ni mami wao Hana Waithira wa Karagi Mwathani, twamana moko-ini maku hamwe na family as they are preparing the burial to their mother Mwathani. Give them the strength and the courage to face the situation which is ahead of them. Make your wega Mwathani, aithuĩ Ngai witu utuhotithĩtie kunyitanĩrĩra. Ngai witu tuteithie tunyitanagĩrĩre na ngoro njega na theru. Tweneana moko-ini maku rucini mwega, tukimenya wina hinya na ũhoti wa gututoraniria mothe Ngai maria matangihoteka ni mundu wa thi ni umahotaga. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya twacokia ngatho. Ni witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, thamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo kuu iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutwigana, na utware mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, na utuhonokie uri tuhonokagia uru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mahinda maya nĩ ma kwaya.
Naomba watoto wakuje. Watoto tafadhalini. Na walimu wale wanachukua sadaka wasimame hapa mbele ndio watoto waweze kutoa sadaka. Jesu agashoka agera manage na manage ne moado alea nakuna magadera magadera otadata iria yake wale magage bakara mandage makwa tona toto twende tambukuri ninyue mwe manage make magadera otadata iria yake wale nagomagage bakara managemba o magadera otadata iria yake wale magage bakara managemake. Na niombe mchungaji ndio aombee watoto. Bwana asifiwe. Watoto, hallelujah. God is good and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Shukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Ni wangapi wanaweza nikumbuka? Kunikumbuka. Kuna nani anaweza nikumbuka? Walikuwa wananiita namna gani? Reverend? Where Harrison Washira. Wow, let's appreciate our children. Hey. Kwa hivyo hamjanisahau. Hamjanisahau. Nashukuru hata mimi sijashawasahau, imagine. Nawapenda. Leo niko hapa na Mungu ni mwema, nimefurahi kuona. Holiday nawapelekaje? Holiday. Nawapelekaje? Holiday. Iko sawa? Na sasa tumebakisha almost another month. So you are aware of that? Tumebakisha another 1 month. Ndio na hii month yenye iko hapa ni ya Christmas nini, makeki mingi, kwenda kwingi, mavitu kama hizo ziko mbele. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana for everything. Homework mlifanya? Wenye mlikuja na homework, usingoje tena January. Ni wangapi wamefanya homework? Wenye wamefanya homework? Bwana asifiwe sana. Tuwapigie makofi. Thank you. Thank you very much. What have you enjoyed? What have you enjoyed most during this vacation? What have you enjoyed so much? What have you enjoyed so much? Hii time yenye tumekaa, what have you enjoyed? Umeenjoy nini? Hakuna kitu umeenjoy? Umeenjoy nini? Playing. Pigia makofi. What else have you enjoyed most? Kuona TV. Pigia makofi. Bwana asifiwe. Ni vizuri, we really thank God that tumekuwa na nyinyi na tunazidi kuomba ya kwamba even the time that is remaining. By the way, let me tell you, to be very honest, I'm speaking that because I'm also a parent. Tumeenjoy kukaa na nyinyi. Tumeenjoy. Yenyewe haijakuwa rahisi lakini tumeenjoy. Semeni amen. Kuna vitu ambazo tunaomba Mungu atusaidie ili tuendelee the remaining period. We are still continue to pray for you. Na tunajua kwamba Mungu akiwa na sisi tu zaidi ya washindi. After this one, you remember to go to class. Twende tukasome. Tusimame wazazi. Turogamei. Nataka tukiri. We confess the Apostles' Creed. Yes. Tuwekewe, tuprojectiwe. I believe. Twende kwa pamoja. I believe. Maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified and buried. He descended into hell. On the third day, rose again from the dead. He ascended into heaven and sits at the right hand of God the Father Almighty. From
they shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, and the resurrection of the body and life everlasting. Amen. Tutulie tuombe. Sijui ni mtoto mgani huwa katai kaliko katareganaga katari ngumo ya kuregana. Kaliko kana katareganaga udehere. Kare gatariraga muno. Tondu kangikiambia kurira thaa ici ndi twambia githomo. Au githoke muno. Pray. Watoto hawa wote Bwana ni kazi ya mikono yako. Watoto hawa ni baraka. Watoto hawa Bwana unawajua na majina yao. Watoto hawa Bwana unawapenda. Ni asante kwa sababu ya kutupa vipawa vya watoto. Ni asante kwa sababu ya maisha ambayo tunazidi kuishi na watoto wetu. Wasaidie kukujua. Wasaidie kukupenda. Wasaidie kuwa watoto watiifu. Very obedient children. God-fearing children. Watoto ambao watakujua, wataishi kukujua na kukupenda. Bwana, watoto wetu wana mahitaji. We pray for their tomorrow. We pray for their future. Lord, may you bless their future. We know that we are raising or bringing them up during very difficult times. Nyakati ambazo kuna changamoto nyingi sana. Bwana, separate them from the evils and the schemes of the devil, from the all vices of the enemy, in the name of our Lord Jesus Christ. Bwana, washike na mkono na wapiganie katika jina la Yesu Kristo. We pray for their mind. We pray for their hearts. Lord, we pray for their bodies. Lord, in whichever thing they do, whatever thing, oh Jehovah Father, they engage themselves in, Lord, we pray that Jehovah Father, you be reminding them always that their body is a temple of the Holy Spirit. Ili Bwana wa amani watumie vizuri mawazo yao, miili yao katika jina la Yesu Kristo. Ndukanareke matugate mehia twaguthaitha Bwana waishi kukutumikia katika jina la Yesu Kristo. Wana maono na wana ndoto, watimizie ndoto zao. Kesho yao iwe nzuri na yenye ufanisi zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tunainuka kinyume na mipango na hila zote, anything forged against them. We right now want to demolish it, render it powerless in the name of Jesus Christ. May you protect them. Hata wakati tutakuwa nao nyumbani, tunapoelekea msimu wa Krismasi, be with us, O Jehovah Father. Safari zote, wengine wataenda pengine Geshagi, wengine watakuwa nyumbani, wengine wataenda holidays. Bwana, we pray for them. All the journeys za mbali na karibu, Bwana uwaongoze, uwaondolee hatari ambazo hukuja. Wakati mwingine nasikia wakati watu wa msimu kama huu wa Krismasi kunakuwa na ajali nyingi sana. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Walinde na wazingire na damu ya Yesu Kristo. Watoto hawa wengine ni wadogo sana. Bwana wa amani, tuwaweka mikononi mwako. Wafiche mahali hawezi kupatikana na adui. Wape afya njema, mawazo mema. Bwana wa amani, wasije wakawa shida ama matatizo katika jamii. Lord, make them to be a blessing and heritage always, O Jehovah Father, in their families. Asante kwa walimu wetu wanapoenda kuwasomesha, uwabariki mfalme wa ajabu. We pray hata kwa sababu ya watoto wengine wana shida, wengine wanaumia, remember them as well. Familia represented, oh Lord, Jehovah Father, remember them, provide for them. We know the times we are in are very difficult times, but Lord, never allow them lack. Bwana, be providing for them in accordance to your riches in glory. Kaa pamoja nasi na utubariki. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, tuseme, wish you a blessed week ahead of you. Amen. Amen. Thengiũ nĩ hau twakinya, Ngai tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ tũkĩnyitagwo ũgeni. Eroda Toro.
manirira nero datoro. Mwathani arogocwo Ngai witũ arokumio nĩ wega. Apologies nĩ gũcererwo hanini. Kwenda tũthire maũndũ marĩa marĩ ho, na wa mbere nĩ kwamwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ, na njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ amwĩkĩte wega kiumia kĩu gĩothe na akatũmenyerera wega, na tũgũcokia ngatho kũrĩ Mwathani. Nĩ ngwenda kũria kana nĩ tũrĩ na ageni matũcereire thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ingĩhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkwamũkĩre the PCA Membley Church Way. Tukwamũkĩre tuna ageni, karibu sana, tunafurahi kuwaona. Ngai witũ tũrathima na atuĩke wega. Great, nĩ wega, ageni nĩ aingĩ. Rũgamai na igũrũ ũguo mũkũrũgamĩte. Choir, please. Karibuni, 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 karibuni. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda, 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 twawapenda. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Haleluya, amen. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa inyuĩ gũthura PCA Membley Church atĩ nĩkuo mũgũthama mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ aramũrathima na mwĩke wega. Twarĩkia gĩthomo no twende kũgĩa na kahinda kanini nĩgetha tũmenyane wega, na kũngĩkorwo ũgĩũkĩte nĩgetha ũikarage hamwe na ithuĩ na ũthomage hamwe na ithuĩ, nĩ tũkũkũhe program ya mahoya maitũ. Na kũngĩkorwo hihi warĩkia nĩ ũgũcoka kũrĩa ũcoke gĩikaro gĩaku gĩa kawaida, no gũtũmena ngeithi citũ, no twende tũgĩe na kahinda kanini thutha wa gĩthomo. Deacons nĩ mekũmwonereria harĩa tũgũcemania nĩgetha tũgwatanĩre kahinda kanini. Ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ kwaya hamwe na our moderator wa presbytery ĩno ya Ruiru. Tũmahũrĩre wega. Thank you kwaya nĩ tondũ wa kũharĩria gĩthomo na gũka gũtongoria nĩgetha tũrathimwo nĩ Mwathani. Mũthenya wa kiumia gĩgũka mweri 1 December 2024, tugakorwo na gĩkundi gĩa praise team nĩo magatũtongoria thĩinĩ wa gĩthomo. Ana no kũmoria ngũmoria nĩgetha meharĩrie wega nĩgetha tũkagĩa na kahinda kega ga gũthaitha Ngai. Brigade, sorry, is Brigade. Brigade nĩo magatũtongoria gĩthomo mũthenya wa Sunday, nĩ tondũ nĩ marĩ na commissioning on Sunday 1st December. Brigade team nĩo magatũtongoria gĩthomo mũthenya wa kiumia. Ũmũthĩ thaa 8 twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ tũgũkorwo na pastoral session, kĩama kĩa mabata kuma thaa 8, na arĩa megũka thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa mabata nĩnjũĩ nĩ mũharĩrĩirio wega, na nĩ tũkwenda kũhĩka ũhoro ũcio, tũtigũikara mũno, koguo tũtigae gũthiĩ, tuikare nĩgetha ũndũ ũcio ũhinge. Koguo please tũkwambĩrĩria thaa 8 ithomo gĩkĩ gĩathira. Bethlehem District nĩ tũmenyithĩtio atĩ members a district ya Bethlehem nĩ mathiĩte kũrĩa Meru nĩgetha
mekire wĩira Deacon Grace agĩtuĩka commissioned for Women's Guild. Nĩkuo marĩ nĩ ũndũ wa commissioning ya Deacon Grace. Tũrĩ na midweek service mweri 27 mweri wa November 2024 thinacara cia hwaĩ-inĩ, na thĩinĩ wa midweek service nĩtũgakorwo na kũbatithania, nĩtũgakorwo na confirmations, na nĩtũgakorwo na Holy Communion. Na koguo tiga arĩa makũrutĩrwo magongona, ona andũ aya angĩ nĩtũkwenda tũke tũgwatanĩre thĩinĩ wa ibada ĩno ya hwaĩ-inĩ, na nĩ tondũ nĩtũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani hwaĩ-inĩ. Please mwĩtĩkĩre mũgoka gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũrĩ na Thanksgiving mweri 15 December 2024, na Thanksgiving ici nĩ gũtukania hamwe na Christmas offering. I'm sorry. Thanksgiving tugatukania hamwe na Christmas offering, ona ningĩ kũrĩ district matagĩkimitĩte target yao ĩrĩa twarĩkanĩire o kĩambĩrĩria. Koguo nĩ tũgakĩona na kahinda kega ga kũrehe indo citũ ngatho kũrĩ Mwathani hamwe na Christmas offering. Indo ici ingĩ ciothe mweri 15 tũkĩhoera mũthenya ũcio, na ningĩ twĩharĩrie wega nĩ tondũ wa gũkĩruta wĩra ũcio. Kuma kũrĩ church school maroria atĩ ciana ciothe cithiĩ na mbere gũka kanitha-inĩ kuma thaa 8 o mũthenya, nĩgetha makorwo na kahinda kega hamwe na arimũ ao makĩrutwo, ona ningĩ makĩharĩria nĩ ũndũ wa church school Sunday ĩrĩa ĩgoka mweri 8 wa December, nĩgetha marutwo ihinda rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa holiday maikaranie na arimũ. Na koguo please aciari mwĩtĩkĩre kũringĩrĩria ciana na gũcineana ciũke cikare hamwe na arimũ, nĩgetha makorwo na makĩ-engage wega na makĩrutĩka thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai. Koguo kuma no megũthiĩ na mbere na gũka. Nĩ mwĩrĩ twarũnchire ũhoro wa kwambĩrĩria wĩra wa Gĩtothua Church. Last Sunday nĩ twarĩ na gũthiũrũrũka kĩea kĩrĩa gĩa Gĩtothua, na rĩu nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kwenda kũharĩria materials iria cikũruta wĩra ũcio wa gwaka kanitha wa Gĩtothua. Na rĩu nĩ tũrĩ na tender documents iria twagĩrĩirwo nĩ kuoya, nĩgetha o mũndũ aige kĩrĩa angĩhota kũrehe, na fomu icio cirĩ tayari, nĩ cirĩ haha ofici-inĩ ya secretary wa mũtungatĩri witũ Jemaima. Na koguo kũngĩkorwo we nĩ ũkwenda ũkĩ-supply kĩndũ o gĩothe gĩgiĩ mwaka ũcio, nĩ wega woe fomu ũihũrie na ũkĩ make sure atĩ indo ciothe iria cirakĩendeka nĩ waihũria thĩinĩ wa fomu ĩyo. Na deadline ya gũ-submit those tender documents nĩ Wednesday thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na gũtirĩ na extension ya kahinda kau. Koguo wĩtĩkĩre atĩ woe, na by Wednesday thaa 10 fomu icio ikorwo icoketio, nĩgetha our procurement team maikare thĩ ma-evaluate fomu icio, na nĩgetha magĩtwĩre arĩa makĩhota kũwin tender icio cia gũ-supply materials. No kũmũringĩrĩria mwĩtĩkĩre kuoya fomu icio, kahinda nĩ gaka ga kũruta wĩra ũcio, na ndũgagĩcererwo ũkiugaga ndwakĩheirwo opportunity ya gwĩka ũguo. Nĩ wega tuoe fomu icio. Kiambu Road members a Kiambu Road district nĩ marorio matithie thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ elder harĩa nja wa gĩthomo, mũtithie hanini mũcemanie na elder. Nĩ ndĩ na kandi tũtũmĩirwo nĩ family ya the late Stephen Batia Mushiri. Family ĩyo
nĩ kenete nĩ ũtugi wanyu ona wendo mũingĩ ũrĩa mũmonetie kahinda kau maratigĩtwo nĩ Mr. Stephen Batia na ihinda rĩa kũmũhurũkia magakiuga atĩ on behalf of our family would like to express our deepest gratitude for the overwhelming support and love you showed us during the difficult time of laying our beloved father, Mr. Stephen Batia wa Mushiri. Kadio nĩ yanyu, nĩ ngatho managĩcokeria kanitha nĩ tondũ wa kũmahe support ihinda rĩu rĩrarĩ iritũ mũno. Nĩ mtuma nao thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ na gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. O ta ũrĩa ngũgwetete, Brigade nĩ magakorwo na commissioning next Sunday, the 1st of December 2024. Koguo nĩ magakorwo na kahinda kega ga commission some of their members to different levels. Nĩndĩ na marũa matũmĩtwo nĩ ACK Gĩtothua Precious Academy makaũria atĩ ũngĩkorwo nĩ mena opportunities cia thukuru na magakiuga atĩ ũngĩkorwo no wĩrirĩrie gwĩtwara mwana kũu no woe fomu na ũsubmit by 1st December 2024. Nĩ irua inene ndingĩhota kũrĩthoma rĩrĩ rĩothe no ngĩkorwo interested no woe irua harĩ niĩ and then you can lead and make the necessary applications. Kuona mau tarĩ mo maũndũ marĩa ndĩ namo, wendo wakwa nĩ atĩ Ngai atwende na tũrathime. God bless you very, very much. Thank you. I'm sorry, heo ndaririkanio. District ya Kiambu Road ni matigĩtwo sorry, just a second. Thĩinĩ wa district ya Kiambu Road he Hannah Karangi, a member of Kiambu Road district, na nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao, na nĩ tũkũhoya kanitha ũrikane family ĩyo thĩinĩ wa mahoya, na mathiko nĩ ma mũthenya wa Wednesday kũrĩa gwĩtagwo Murela Cemetery, na kanitha nĩ ũgũthiĩ kwao mũciĩ fellowship mũthenya wa ũmũthĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Sorry, ngũrikanaga hau atĩ Hannah Karangi nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao, na mathiko nĩ ma mũthenya wa Wednesday kũrĩa Murela Cemetery, na kanitha nĩ tũgũthiĩ kũu kwao mũciĩ nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kũhoya na family ĩyo na kũmahe support na kũmomĩrĩria. Ngai amaririkane na amende ihinda rĩrĩ iritũ matigĩtwo nĩ mamu wao. May God bless them. Amen. Wega hau tũkinyĩte rĩu mahinda maya nĩ ma tuerwa mũhothi nĩ Elizabeth. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe iheo citũ iria tũrathimĩirwo nacio nĩ Jehova. Nĩ ngũria muoye bahasha na mũndũ andĩke district ĩrĩa umĩte, na ũngĩkorwo mũndũ akũhotha na pay bill ĩkĩrĩtwo hau mbere 718686 nĩgetha tũgoce Ngai na indo citũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na Thanksgiving and any other special offering no moke haha mbere na ithuĩ aya angĩ tũgathagathe offering ya ndũire.
nĩ kũrĩ itũ mena gĩcunjĩ gĩa 10 or Thanksgiving. Karibuni. Nĩ ngũria mũtungatĩri oke hana ithuĩ tũkĩhotha. Nacio angĩ ithuothe tũrũgame na icunjĩ iria tũkĩrĩ nacio, kanyita bahasha yaku ũguo wĩigĩrĩre guoko kwa ũrĩo igũrũ rĩa bahasha ĩyo, tũrutĩre Ngai igongona rĩrĩ mũkenagia mũno. Ithuĩ tũtikũheaga Ngai nĩ gũcokia tũcokagia guoko, na ningĩ tũkagĩa na umbũri mũnene atĩ indo ciothe njega ũheani wothe mwega umanaga na kũrĩ we. Tũtingiuga atĩ nĩkĩo gitũ ti gũkĩra tene, ti gũtukĩrĩrwo, ti gwĩtungumania, ti gũcora, ti gwĩbanga. Nĩ tha Ngai na wendo waku ũgatũiguĩrĩra tha Mwathani Ngai ithe witũ, ũgatũhe, ũgatũtua aramati na ũgatwĩhokera indo iria Mwathani Ngai ithe witũ irĩ ciaku. Rĩu nĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na icunjĩ itiganĩte, gĩcunjĩ gĩa 10, mĩhothi ya ndũire, icunjĩ cia ngatho Mwathani, ona icunjĩ cia kwĩyendera, nĩgetha Mwathani Ngai ithe witũ tũkũrutĩra igongona rĩrĩ. Na ingĩ Mwathani nĩ mahaki Mwathani tũkĩte namo. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũgũkũrutĩra Mwathani, amũkĩra icunjĩ ici Mwathani Ngai ithe witũ tũkũruta. Ngai na wĩtĩkĩre gũtũikũrũkĩria kĩrathimo kĩnene kĩrĩa gĩtũmagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Nĩ wega nĩ gũtũrathima mĩgũnda, ũgatũrathimĩra mahiũ, ũgatũrathimĩra biacara, ũgatũrathimĩra kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra Mwathani Ngai ithe witũ, na ũkarathima kũndũ kũngĩ twethaga indo citũ, different sources. Oh God, thiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega, twaramĩrie mĩhaka tũkũmĩre memenyinya na ngindo Ngai. Roho wa gũthũkia, roho wa kũnũha, roho wa gũcokia thutha, wĩtĩkĩre gũtũkũmĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twahoya ũirigĩre Mwathani indo iria ũtũhete kumana na maũru mothe na mĩtino yothe. Rĩu ona ningĩ tũkĩrutaga indo na ithuĩ nĩ tũkwĩhotha, tondũ a Macedonia mambire kwĩhotha matanahotha. Tweruta ta igongona rĩrĩ muoyo rĩngĩ gũkenia Ngai, wĩtĩkĩre Mwathani gũtũririkana na njĩra ya mwanya mabataro marĩa Mwathani Ngai itũ tuorotereirie, indo iria tũtigithũkanĩtie na ici Mwathani mothe nĩ twamaneana na kũrĩ we, nĩgetha ũtũhingĩrie o ta ũrĩa ũtonga waku wĩigana kũu igũrũ. Ndũkanareke tũinũke mako matheri, ndũkanareke Mwathani tũconoke, ndũkanareke tũthekagĩrĩrwo Mwathani, ndũkanareke Jehova Ngai ithe witũ tũtuĩke kwanangĩka nĩ ũndũ wa wagi. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtuongerera, gũtwararamĩria mĩhaka na gũtũtuga na njĩra nene. Moko-inĩ maku twerekereria na twahoya ũtugi waku thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you mũtungatĩri. Na rĩu nĩ ngũria ndikoni ũmoke tũteithanie tũkĩoya mĩhothi itũ, na tũkwanja na Kiambu Road. Kiambu Road tũcokerere Bethlehem. Kiambu Road, Bethlehem. Twĩna mũndũ wa Bethlehem. Tũcokerere Githunguri West. Githunguri West na mafuato nĩ Gĩtothua North. Gĩtothua North. Na Canaan District. Canaan District na togea na Tumaini District. Tumaini District. Toshokererwo nĩ Galili District. Na Gĩtothua South. Deacon wa Gĩtothua South. Na toshokererwo nĩ Macedonia. Na togea na Githunguri East. Githunguri East.
Ngai mũrathimi Tushokererwo ndathimo nĩ rĩngĩ Jerusalem, Spring Valley, Jerusalem. Then flyover district. Na Judah district. Na bado nĩtũrĩ na ithandũkũ ritũ rĩa compassion. Mũndũ wĩna kĩndũ angĩenda kũruta nĩ ũndũ wa compassion no arehe haha. Tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambarania na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambarania na ndakũgoca We nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambarania na ndakũgoca. Tuketi. Nĩndĩramenyithio kũrĩ andũ matanaheirwo na kana na nĩ rĩa mbere gũkarehe nyũmba-inĩ ya baba. Tũke twĩre Ngai thank you karehwo rĩu acio maheirwo kana na nĩ rĩa mbere gũka kanitha district ya Toro karehwo ndike kana nĩ gagĩũkire kana ningĩ kenja gakĩhũrwo nĩ riũa ona riũa nĩ rĩbataranagia mũno nĩguo ndonire Mwathani arogoca nĩ tondũ mũgeithagia gakĩrehwo. Haleluya. Mũrĩ o kuo thank you mũno ndakena nĩ kũmuona na nĩ mwĩna riri mũingĩ na thayũ wa Ngai andũ gũtigana na kuonana na ithuĩ ti guoko kwa Ngai thank you mũno na ithuĩ tũtirĩ na ũru nĩ tũgocete Ngai mũno mũno mũno. Kĩndũ ndona nĩ atĩ mũtirĩ na mũkũrĩre atĩ mũnene mũkũrĩte atĩ mũtikũrĩte ũguo atĩ kĩũndũ mũngĩrigana. Mbona sana thank you so much. Mũrĩ ona riri mũingĩ wa Jesu njĩraga andũ gũikara kwa Ngai nĩ kũrĩ baita nene mũno mũno. Mũndũ nĩ ahumbagwo na riri na Ngai agathiĩ akĩmwĩkaga maũndũ mega. Kana gaka nĩko Ngai araheanire thĩinĩ wa nyũmba ĩno kanitha ũyũ na thĩinĩ wa ũthamaki wake rĩu nĩ karehetwo rĩa mbere gwetwo kiugo. Amen. Mwathani agocwo arĩtwa njĩtagwo Esther Njeri wa Ndegwa na nĩ ithuĩ twoka kanitha ũyũ wa Mwathani kũrehe kana gaka gaitũ gaciarirwo mwaka ũcio ũrathirire na nyina nĩ akoretwo arĩ na tũmathĩna twa mwĩrĩ nĩkĩo atarohete gũkorwo acokete kanitha no ũmũthĩ Mwathani nĩ amũteithirie amũhe hinya na atua atĩ no mũhaka arehe mwana ũyũ kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo haha nĩgetha mwana ũyũ nĩ rĩake rĩa mbere gũka amũkĩrwo nĩ kanitha ĩno na nĩgetha ambĩrĩrie kĩambĩrĩria na atũre kuo. Mwathani agocwo. Ũhoro wa mũtumia kuoha nda na Mwathani ihinda rĩgakinya ũkamatigithũkania kĩama kĩnene mũno. Amwe manathiĩ makaga kũinũka na mwana, angĩ ciana ikainũka makaga kũinũka, angĩ othe Mwathani makaga kũinũka. Kuona nĩ tũracokereirwo nĩ aya marĩ erĩ, mwana na nyina, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai. Thank you Ngai nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩ ciana nĩguo gũtwĩra nĩ kĩrathimo nĩ ũheanaga
na undu wa gitumi giaku Ngai. Ngĩ nĩ tondũ no rũgendo rũu mwarĩ wa ithe witũ akoretwo naruo, ona hĩndĩ ĩyo arakoretwo na mathĩna na agatũra erirĩirie mũthenya ũyũ ũkinyanĩre, agatũra Mwathani agĩmaking a promise before you atĩ rĩrĩa ngaigua nĩ ndacokererwo nĩ hinya wakwa nĩ ngathiĩ nyũmba ya baba ndĩmwĩre thengiũ. Nĩkĩo tũkire na kana gaka Mwathani moka na bamĩrĩ ĩno moka makũrutĩra igongona rĩa ngatho. Mwana ũyũ Ngai nĩ twamũneana na kũrĩ we, ndũkanareke atungate mehia, ndũkanareke amerio nĩ thĩ, ndũkanareke aninwo nĩ thĩ, ndũkanareke atungate ũthamaki wa gũthira. Twagũthaitha ciana citũ nĩ cia kĩrĩkanĩro, ũthamaki nĩ witũ na ciana citũ Ngai. Ũyũ ũromũtua Mwathani ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa itheru, magĩkũra akũre ena ngũrani, akũre Mwathani Ngai ena ũgima mwega ngoro mwĩrĩ na meciria, akũre Mwathani arĩ ũtheri na cumbĩ wa thĩ. Kũhĩtũkĩra mwana ũyũ aingĩ magakũmenya, magakwenda na magagũtĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mweheranĩrie na mĩrimũ, maũndũ managiria ciana ikũre wega in the name of Jesus. Kĩrĩa wendete gũkamũtua, kĩrĩa ũbangĩte gũkamũtua, kĩrĩa ngoma arũaga mũno nakĩo Mwathani nĩ tondũ nĩ ũhingagia, ũromũtua kĩo nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mũhithe wĩhitho-inĩ wa we wĩ igũrũ mũno harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Mũheani wa ciana no heanaga indo cia kũmarera, heana indo cia kũrera mwana ndakanage, cia kũmũthomithia ndakanage, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe no mũtue mũndũ wa bata thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa matũũra in the name of our Lord Jesus Christ. Nĩ wega Ngai bamĩrĩ no mĩririkane mawĩra marĩa merutagĩra nĩ ũndũ waguo no teithio maririkanage moko-inĩ maku twamaneana. Rĩrĩa rĩa wĩtĩkio Mwathani amũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra rĩa ngatho in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Tuge amen, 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 sema amen. Thank you. Ngoria chairman okay, twamũkĩre kĩheo gĩkĩ. Ngai amũrathime na gakũre wega, akĩendagwo nĩ Ngai nĩ andũ na arata, ona gagĩkinya gwende ya gũthiĩ cukuru gakĩendwo nĩ arimũ. Mwathani arogocwo. Thank you so much. Amen. Amen. God bless you. Amen. Thengio nĩ hau twakinya tũgũkiraki tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire nĩ athomi aitũ na nĩ megũtwĩrĩra harĩa marĩ na Nancy na Eroda Kimani. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Samueli wa mbere 17 kwambĩrĩria kamũhari ga 12. Samueli wa mbere 17 kwambĩrĩria hau 12 na nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ Daudi arĩ mũrũ wa Mũefiratha wa Bethlehemu Juda wetagwo Jesi. Ũcio arĩ na ariũ ake 8 na matukũ-inĩ ma Saũlũ arĩ mũkũrũ na nĩonagwo nĩ andũ ta atindĩkangĩte mĩaka ma. Nao ariũ atatũ a Jesi arĩa akũrũ nĩ mathiĩte na Saũlũ kũu ita-inĩ, namo marĩtwa ma ariũ acio ake atatũ mathiĩte ita-inĩ nĩ Eliabu wa Irigithathi na Abinadabu wa Itiema na Shama wa Atatu, nake Daudi niwe warĩ wa Kĩhinganda. Nao acio atatũ akũrũ nĩ mathiĩte na Saũlũ, nake Daudi agathiaga agĩcokaga oimĩte he Saũlũ nĩguo akarĩithie mbũri cia ithe kũu Bethlehemu. Nake Mũfilisti ũcio akĩnina matukũ 40 o athengagĩrĩra harĩ Aisiraeli
o muthenya rucini na hwaini niguo eonanie hario. Nake Jesi agikira mũriũ Daudi atĩrĩ, ũkĩra woe eva ĩmwe ya ngano ĩno hĩhie nĩ ũndũ wa ariũ a nyũkwa, ona mĩgate ĩno 10 ũtwarĩre ariũ a nyũkwa indo icio narua kũrĩa kĩraro-inĩ. Nacio cienyũ ici 10 cia ngorono ũcitwarĩre mũnene wa gĩtungati kĩao gĩa athigari ngiri, ũkĩrore ũrĩa ariũ a nyũkwa matariĩ, na ũnjokere na kĩmenyithia kĩa ũrĩa ũhoro ũtariĩ. Na rĩrĩ Saũlũ na acio ona andũ arĩa angĩ othe a Isiraeli marĩ kĩanda-inĩ kĩa Ela makĩhũrana na Afilisti. Daudi agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nacio mbũri agĩcitigĩra mũcirori, akĩoya indo agĩthiĩ o ta ũrĩa Jesi amwĩrĩte. Agĩgĩkinya harĩa ngari ciaigĩtwo, o ihinda rĩrĩa mbũtũ cia athigari ciathiaga na mbere ikarũe ikiugagĩrĩria nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. Mwathani arathime ciugo ciake. Niĩ ngũthomaga njĩtagwo Nancy wa Barai, na Jesu na Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ na mbere gũthoma ithoma ritũ hau kuma mũhari wa 20 Samueli ũcio wa mbere 17 twambĩrĩrie mũhari wa 20. Daudi akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nacio mbũri agĩgĩcitigĩra mũcirori, akĩoya indo agĩthiĩ o ta ũrĩa Jesi amwĩrĩte. Agĩkinya harĩa ngari ciaigĩtwo, o ihinda rĩrĩa mbũtũ cia thigari ciathiaga na mbere ikarũe ikiugagĩrĩria nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. Nao Aisiraeli na Afilisti magĩthabania ita, o gĩtungati gĩkĩng'ethanĩra na kĩrĩa kĩngĩ. Nake Daudi agĩgĩtiga kĩrĩa akuĩte na mũndũ ũrĩa waikaragia indo, agĩteng'era gĩkundi-inĩ gĩa ita, na makinya harĩ ariũ a nyina akĩmageithia. Na rĩrĩa aragia nao-rĩ, atĩrĩrĩ, njamba ĩyo ti Goliathũ Mũfilisti wa kũu Gathu, agĩkiumĩra mĩhari-inĩ ya Afilisti, akĩaria ciugo o ta iria yaragia hĩndĩ ciothe, nake Daudi agĩcigua. Nao andũ othe a Isiraeli mona mũndũ ũcio makĩmũrĩra, magĩkĩmwĩtigĩra mũno.
andũ acio a Isiraeli magĩkĩũrania atĩrĩ, nĩ mũrona mũndũ ũyũ ũkĩte ti-itherũ aroka kũnyararithia Isiraeli, na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmũraga mũthamaki nĩekũmũtongia, amũhe ũtonga mũingĩ na amũhe mwarĩ, ningĩ atũme nyũmba ya ithe ĩrekerwo ũruti wa igoti thĩinĩ wa Isiraeli. Nake Daudi agĩkĩaria na andũ arĩa marũngiĩ hakuhĩ nake, akĩũria atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩũraga Mũfilisti ũyũ eherie rũmena harĩ Isiraeli egwĩkwo atĩa? Nĩ ũndũ-rĩ, Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu nake nũ ũkũnyararithia itungati cia ita cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo? Nao andũ acio makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio, makiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũrĩmũraga egwĩkwo. Nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Eliabu agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyĩrĩte gũkũ? Na nũ ũtigĩire tũmbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩ njũĩ mwĩtĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku, nĩ gũkorwo andũ arĩa ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Ithe to kũũria ndĩroria. Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga, akĩrora he mũndũ ũngĩ, akĩaria ũhoro o ta ũcio, nao andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio wa mbere. Na rĩrĩ, ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo-rĩ, andũ makĩũiguithia Saũlũ, nake agĩkĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ o na ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yake ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio, nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi, nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnini. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ndũmba yanyita kagondu ka rũũru, ngamĩrũmĩrĩra, ngamĩgũtha, ngakaruta kanua-inĩ kayo, na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra, ngamĩnyita nderu ciayo, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩ ndoragire mũrũthi o na ndũmba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu o nake egũtuĩka o ta ĩmwe yacio, kuona arĩ
kuona ati ni anyararithĩtie itungati cia Ngai uria uri muoyo. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova uria wahonokirie harĩ gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa ndũmba rĩ, niwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi nguo ciake, agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe. Ningĩ akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango. Nake Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio, agĩitĩka kũgeria gũkinyũkia nĩ ũndũ ndaciegeretie. Daudi agĩcoka akĩra Saũlũ atĩrĩ, ndingĩhota gũthiĩ na ici nĩ ũndũ ndirĩ ndaciegeria. Nake Daudi agĩciruta. Wari wa 40 nĩho tũkũrĩkĩria. Agĩkĩnyita rũthanju rwake na guoko, agĩthurĩra tũhiga tũtano tũnyoroku, atũrutĩte karũĩ-inĩ, agĩtwĩkĩra kondo-inĩ ka mũrĩithi karĩa arĩ nako, na nĩ kondo karĩa ekagĩra tũindo twake. Nakĩo kĩgũtha agakĩnyita na guoko, agĩkuhĩrĩria Mũfilisti ũcio. Nake Mũfilisti ũcio agĩthiathia, agĩkuhĩrĩria Daudi, nake mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngo agĩthiĩ mbere yake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani atũrathimĩre ciugo ciake. Tũgĩcoka gũthikĩrĩria. Amen. Wega twatũthomera thomi aitũ, twatũthomera wega. Mahinda maya tũkũina rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia, rwĩmbo namba 35 iria njerũ na iria kũrũ namba 20. Nyendete. Bara inene nowe wa kuhonokia, ithabaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa, wĩhitho wakwa nowe, mũrũ wakwa nowe, thikaingatwo harĩwe, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa. Wega wothe nĩ waku, wohani
Mwathani arogocwo. Nĩ ngũkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka tukorwo twĩ hamwe na inyuĩ nĩ tene, by the way nĩ tene kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine nĩ ndonaga nĩ ta rĩu mĩaka ĩrathiĩ o ĩrĩ kuma rĩrĩa twakĩrĩ na inyuĩ the larger committee. Nĩ ngũkena gĩcokete the mother church. Tunashukuru Mungu sana, tuliega na nyina Ithira twĩ nake nĩ kwenda kũmũhe kanya gakoke atũgeithie nyina Ithira. Tũrĩ okuo kũrĩa Regis na tũrapambana na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jesu anenehe. Amen. Ndĩ mwega, Jesu nĩamenyereire na akanjĩka wega. Nĩ tondũ wa ageni, rĩtwa nĩ Mũthoni wa Wachira. Our family is good. Ũmũthĩ twĩ gũkũ full house nginya tũrĩa tũnini biũ. Na tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wa gũka ku fellowship hamwe na family ĩno ya Membli. Tunawapenda, nĩ tũmũhoyagĩra na ona congratulations. Nĩ ndanote tũndũ tũnini tũgeni chairman. Nĩ ndanote haha mbere hena mabadiliko. I admire the offering baskets. I admire the nikio jikarire haria service ya kerĩ ndionere tũndũ tũgeni na ndakenio nĩ tithe box and the thanksgiving box. Congratulations the session na mchungaji wanyu na Mwathani amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ministry tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo. God bless you so much. Amen. Thank you so much. Tu agweta tunini ti kuongerera no aria twari nao gũgatiri haki agwetoro atu tunini ne anena riu ne maraneneha. Kamande now is in grade 7 arathi grade 8 and na karia kare kairitu kato ikara nako kathi grade 5 airitu no marathi form 3 riu no turakura tondu ndia mwirire ni ndambie guthi mĩcemanio ya secondary. Riu Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ ngoretwo ngĩthi mĩcemanio ya secondary na ngakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rekei tũhoe nĩgetha tũigue kiugo, twarĩrie, tũrute, tũguũrĩrie maandĩko maya Ngai twathoma nĩgetha tũmenye wendi waku na tũigue mũgambo waku. Ũkĩmarĩria, ũkĩmarathima, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ gatũrũme ka ũthingu, njarĩrio nani. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũmũririkanaga na nĩ wega nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũthiĩte mũgĩtũheaga ona presbytery no njega. Wĩra nĩguo mũingĩ tondũ rĩu parish nĩ ciaingĩhire mũno, twĩna 12 na nĩ ndeni area ĩmwe kuma 5 tondũ ndacikorire 5 gũkĩũka rĩu twĩna 12 na rĩu nĩ ndeni ĩrĩa ĩgwĩtwo Zombe. Rĩu tũkĩrĩ na wĩra mũingĩ mũno na presbytery ĩkĩrĩ na wĩra mũingĩ na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra. Thank you ona nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mchungaji Ruben. Nĩ twaragia mũno na Ruben na gakĩnjĩra parish ĩno ĩragĩthiĩ wega na tũkauga Ngai arogocwo. Nĩ tũĩ nĩ gĩbarũa gũtũria parish ti hahũthũ tondũ na ithuĩ noguo tũraigua kũrĩa Regis tondũ parish ici nĩ njerũ, no ũngĩona rĩu ĩkinyĩte hau rĩu ndĩracoka thutha, rĩu ndĩngĩcoka thutha rĩngĩ ona tũtingĩcokanwo rĩngĩ. Rĩu tũngĩrutia gũcokanwo rĩu kwanza tũngĩcokania atĩa rĩngĩ, itingĩcokanwo rĩngĩ. Koguo rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ mbere. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũkena nĩ spirit ya gũthiĩ na mbere, the spirit that is there. Let's move on, let's move on. And na ndĩrĩ na mũtũrĩrio ũngĩ, mũtũrĩrio no ũcio tũkoretwo naguo na tũtirehoka atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ magĩcenjetie mũno mũno. Thank you, Ngai amũrathime na ndakena nĩ kũmuona ona nĩguo ngwĩraga andũ arĩa tuma nao service ya mbere ndiĩrĩgĩte na rĩu gũkĩoka ngakĩmuona ũguo, ngakĩona athuri ta ũrĩa ũguo nĩ ndĩrakĩona andũ maigana ũna haha, cũcũ aitũ maitũ ũguo etagwo Humba kana etagwo atĩa Hunja. Nĩ ndamuona ũguo, ndirarigwo ndikĩrigĩtwo atĩ ningĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũkenera Ngai nĩ ũndũ wa ageni. Ndarĩ gũkũ tũgĩatũra parish, reke ndĩmere arĩa ageni ndarĩ gũkũ tũgĩatũra parish ngĩgĩthiĩ kũrĩa Regis na no tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩtungata Ngai. Rũgano rũrũ twathomerwo nĩ tũkoretwo ngĩhoya Ngai mũno andeithie kũmũtungata. Rekei ndĩmwĩre gũtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo. Praise God. Gũtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo. Tũratongoragio nĩ theme ĩrĩa tũrarĩ nayo ya mwaka ũyũ thĩinĩ, kana tũngoretio nĩ theme ya General Assembly
Ndĩramĩendire mũno atĩ niĩ na nyũmba yakwa. Joshua akĩrũgama na agenagia nĩ tondũ andũ arĩa angĩahotire kũruta wĩra wao nĩ harĩ kana area ĩrĩa ahotete kũ-influence. Augire niĩ na nyũmba yakwa nĩ ngũtungatĩra Mwathani, na nĩ ndĩreraga Mwathani andeithie. At least ũkoragwo nĩ wega rĩmwe ũgakorwo na kaĩria karĩa ũngĩkorwo ũngĩkiuga nĩ hotete kũ-influence, kana kaĩria karĩa ũngĩkĩhota ona kũrutĩra wĩra. Na njugaga ona kaĩria augaga na nyũmba yake tondũ nĩ arĩ hotete kũ-influence nyũmba ĩyo yake, akauga nĩ ngũtungatĩra Mwathani. Andũ ũngĩhota gũkĩhoka kana ona mangĩkũhe kura ugai amen. Aneria ũngĩhota gũkĩ-influence uga niĩ na acio no angĩrutĩire wĩra ndawe ya andũ acio angĩ. I will serve the Lord. Ndaragia ũhoro wa gũtungatĩra Ngai na ngaria ũhoro wa maũndũ ta mana. Gũtungatĩra Ngai tũmũtungatĩre gladly ugai amen. Gũtungata tũkenete. Yes, kaũndũ kangĩ ndĩraragia nĩ ũhoro wa gũtungatĩra Ngai wholeheartedly. Gũtungatĩra Ngai na ngoro yothe ugai amen. Ũtetigĩirie, give your best. Mũthuri kana mũhe arũgano, mũthuri ũratũthondekagĩra tũindo hĩndĩ ĩrĩa twathondeka mũciĩ witũ, atũthondekagĩra tũindo tũtũ twa mĩrango na kĩ, mũnjaruo wĩho. Na andũ acio Ngai nĩ amarathimĩte nĩ ũndũ wa gũgĩthondeka tũindo tũu. Rĩu rĩmwe ndamũkorire harĩa akoragwo na workshop yake, na tondũ na nĩ nyendete kanyamũ kega, rĩu ngageria nona ngeria kũmwĩra ndutĩre kĩndũ kĩega, gatindĩrĩra ngamena na ndũgathũkie we ugai amen. Gatindĩrĩra rĩngĩ gacoka gathiĩ gacoka na ndũgathũkĩrie wĩra wakwa we. Rĩa mũico akĩona ta ndĩna nganja nake anjĩrire atĩrĩrĩ, kĩrĩa ngũgũthondekera Harrison, that will be my best, the best. No ingĩkũrutĩra wone ndĩnauma wega, tafadhali ndũkahe wĩra ũngĩ tondũ ngoragwo hau nĩho best yakwa ĩkinyĩte, ũthiĩ wethe mũndũ ũngĩ agwĩkĩre the best ũrenda. I was so touched. Anjĩrire, I will give you the best. No ngĩkorwo my best is your best, go and look another person tondũ ngũthondeka itetigĩirie. Tũkĩndũ kana nyithaitha ngĩmwĩra mũndũ ũcio nĩ anjĩra kiugo kĩnene mũno atĩ gũthondeka atetigĩirie, I give the best. Nake Mwathani andirikanagia, give your best. Hallelujah. Ndoragia mũndũ ũngĩ ũguo wĩkaga nĩyo best yaku. Bwana asifiwe. Ũgĩtungata, do it wholeheartedly, give your best. Kaũndũ ga gatatũ kangĩ ndĩraragia ũhoro wa kongeria ũhoro wa gũtungatĩra Ngai, ndĩraugaga serve passionately. Ũtungate passionately, you know, as a passion. Ukagĩa na kũhĩahĩa ngoro thĩinĩ, ndĩreciria kĩu nĩkĩo ikuga hĩahĩaga ngoro thĩinĩ. Okorwo nĩ ũtungata wa ciana, tungata passionately. Tũgakũririkana tondũ mũndũ nĩ akaririkanwo nĩ kaũndũ karĩa ekire. Wa mũthia wĩgiĩ gũtungatĩra Ngai, ndĩraigaga atĩrĩrĩ, tungata harĩa ũrĩ ugai amen. Serve where you are. Ngai akũigĩte hau tondũ hau nĩho agakũria. Tungatĩra Ngai hau agagĩkũria. Tũgĩkoretwo tũgĩgĩtungata kũrĩa Mwathani agĩtũtwarire na ũtungata ũrĩa ningĩ ona presbytery Mwathani aheire, no tũrathiĩ na mbere na gũtungata. Daudi acerire rĩmwe agĩthiĩ gũtwarĩra ariũ a nyina irio kũrĩa gĩtuamba-inĩ kĩa Era, tũgĩtaga gĩtuamba gĩa Kenyararo, gĩtuamba gĩa kũhũthio, gĩtuamba gĩa kũrumwo. Ũngĩaria ũhoro wa the Era, tũituamba mĩthemba mũgwanja, ndikana mũrĩ mwathoma Bibilia handũ hau. We have almost different types of valleys, around 7 of them. Gĩkĩ tũgĩtaga kĩa Era, gĩkĩ kĩa Era nĩ gĩa kũhũthio. Mũndũ ũcio ekaga atĩrĩrĩ, kĩmũrũ kĩu kĩaumĩraga, kĩaumĩra ũguo na kĩmũrurumo, gĩkamba mũramara. Ciana cia Isiraeli gatonyia heho, magatonyia heho, makehitha, makora, makehitha. Na nĩ njamba cia ita, ikora, tondũ kĩmũrũ kĩarĩ kĩnene. Ũngĩkorwo mũndũ arerwo nginya ciara, ndwara ciacio, kĩarĩ kĩmũrũ kĩnene mũno. Rĩu nĩ amenyaga ũrĩa matonyagia heho, kaumĩra ũguo na mũrurumo, makathiĩ marima, makainaina, na nĩ athuri makainaina. Rĩu agacoka agakĩmahũthia mũno, kiugaga kaĩ no kahũthia Ngai wa Isiraeli na kamanyarara. Nĩkĩo tũgĩtaga gĩtuamba gĩa kũhũthio, gĩtuamba gĩa kũnyararwo, gĩtuamba gĩa kũirwo, nĩguo tũgĩtaga gĩtuamba kĩu kĩa Era. No nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ Ngai wa irĩma-inĩ nowe Ngai wa ituamba-inĩ. Amen. The God of the valleys, nowe Ngai wa mountains, na no arutaga andũ gĩtu. Rĩu mũthenya ũmwe Daudi agĩgĩtwara irio, onake ndarĩ na habari. Nĩ ngenagĩra, nĩ nyendete Daudi mũno, ndarĩ na riboti. Agĩthiĩ agĩkĩona ũrĩa kũrathiĩ-rĩ, akĩanjia kũũria karĩ gani ũrĩa mũĩ rũgano rũu ruothe, na agĩcoka we agĩkĩigua nĩ agũkĩra nĩgetha arũe, nĩ akwĩhe hinya nĩgetha arũe na mũndũ ũcio. Ũmũthĩ ndirenda kwaria rũgano rũu ũrĩa tũrũĩ,
ndĩra kwari na njĩra nguhĩ mũno ndagĩka ta 10 kaũndũ kangĩ Ngai arangũragĩria na Mwathani arandeithagia kũmenya atĩrĩrĩ nĩ wakaira Daudi before Daudi athiĩ arũe na Goliath ĩyo nene ũguo mũmĩũĩ ĩyo tũthomaga ũhoro wayo ĩyo agũthire na ihiga ĩgĩkua wakaira athiĩ arũe na Goliath ĩyo nĩ arũĩte na Goliath ingĩ kana tũGoliath tũngĩ tũingĩ wakaira arũe na ĩyo nene ugai amen na Mwathani arandeithagia wega mũno atĩ nĩgetha ũhote kũrũa na Goliath ĩyo nene no nginya wambe ũrũe na tũGoliath tũngĩ tũingĩ Mwathani agĩkũharĩrĩria ũkarũe na Goliath ĩyo nene ugai amen ũmũthĩ ndĩrenda tũrũe tũGoliath tũrĩa tũngĩ Daudi arũĩte natuo kana Goliath ingĩ Daudi arũĩte nacio atanarũa na Goliath ĩyo nene tondũ kaingĩ tũĩ Goliath ĩyo nene no kumbe Daudi nĩ arũĩte na tũGoliath tũngĩ tũingĩ na agatũtoria wakaira arũe na ĩyo nene ona tũu tũngĩ twĩtigĩre tondũ ti therũ twanarũnda andũ Goliath number 1 ĩrĩa Daudi arũĩte nayo tũmĩtaga discouragement kũragwo ngoro kunwo ngoro kunya that kind of thing ndathirwo nĩ ciugo cia Gĩkũyũ no discouragement nĩ kũragwo ngoro Daudi nĩ arũĩte na Goliath ĩtagwo discouragement tondũ Goliath ĩyo ĩtagwo discouragement yananina andũ aingĩ mũno yanahota andũ aingĩ mũno ta rĩu ũngĩenda kũmenya handũ hamwe hĩndĩ ĩyo arĩ kũu ũguo akoria ariũ nyina nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Eliabu amwĩrire atĩrĩrĩ brother yake ĩrĩa yarĩ nene yamwĩrire atĩrĩrĩ na nĩ ndĩraiguaga karũgano kau thomaga ciugo cia Eliabu ngona nĩ endaga kũraga Daudi ngoro akĩmũria atĩrĩrĩ kamũhari ka 28 nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio akĩũrĩrĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Eliabu agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi akĩmwĩra atĩrĩrĩ nawe nĩkĩ ũiyĩrire gũkũ nĩkĩ Mwathani arogocwo arĩa mũrũ wa nyina by the way Bible nĩ gũthondekete Bible nĩ thondekete language mũno ti ũguo amũragia nakĩhũthio kĩingĩ mũno akamwĩra nĩkĩ ũreka gũkũ rĩu we nawe rĩu nĩ ũndũ ũcio ũroria rĩu we agacoka akĩmwĩra kĩũria kĩngĩ thikĩrĩria ũrĩa amwĩrire agĩcoka atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu wĩirie gũkũ ũtigire tũbũri tũrĩa tũngĩ kũu werũ-inĩ rĩu ũtigĩire mbũri ũtigĩire kũraga ngoro ĩtagwo discouragement na nĩ kũrĩ andũ ega mũno moĩ kũraga arĩa angĩ ngoro rĩrĩa ũrenda gwĩka kaũndũ agakũraga ngoro wathiĩ kũiga kanyamũ agakũraga ngoro wenda kwambĩrĩria kaũndũ agakũraga ngoro discouragers are there no ndĩkwenda gũkũmĩrĩria rũa na Goliath yakũragwo ngoro ndũkae gwĩtĩkĩra ĩkũhote ugai ameni ona ũrĩtio nĩkĩ ũreka gũkũ na Eliabu arĩ nake ndarĩ mũndũ mwega nginya aramũria mbũri rĩu ndenda imagine aramũria mbũri haha aroria ũhoro wa Goliath nake amwĩrage mbũri you know there is no relationship Bwana asifiwe mũndũ andũ amwe nĩ moragaga arĩa angĩ ngoro rĩrĩa wenda gwĩka kaũndũ agakũraga ngoro ndũgathikĩrĩrie rũa na Goliath yakũragwo ngoro amen ona by the way tiga nĩ kwĩyũmia reke kwaria ndagĩka ĩmwe tiga nĩ kwĩyũmia we ũmirie rĩ ona ũtangĩkĩrĩ gũkũ ona itũra by the way ona tiga nĩ kwĩyũmia rĩ ona kũu ikara ũtangĩikaraga kũu ona tiga nĩ kwĩyũmia rĩ kawĩra kau ũrutaga rĩ ũtangĩakĩambĩrĩirie ũtarĩ wambĩrĩria kaũndũ kĩrambũra thĩ Ngai nĩ ũgũtobora we rĩu nĩ ũkũhota Mwathani aratũteithia mũno ndũkae gwĩtĩkĩra kũragwo ngoro giant number 2 Goliath ya kerĩ ĩrĩa Daudi arũire nayo tũmĩtaga nganja doubt and unbelief kũgĩa na nganja ona rĩmwe ona ũkagĩa na nganja we mwenyewe ũkakwĩĩtĩkia ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ erire Daudi ehumba auga nĩ egũthiĩ kũrũa na Goliath Saũlũ akĩra Daudi atĩrĩrĩ we ndũngĩhota kwanza kamũgambo kau ndĩkanyaraire we ndũngĩhota ndĩraria ũguo nĩgetha wambe ũririkane rĩrĩa werĩtwo ndũngĩhota we ndũngĩhota ndĩraria na hinya we ndũngĩhota kĩũria karĩa mahotaga ugai amen
we ndũngĩhota, we ndũngĩka ũguo, ndũngĩkinya hau, kaĩ gũkinyagwo nĩ au, we ndũngĩhota, ti ta inyuĩ, kaĩ gũthiagwo nĩ au, ndũngĩhota, kamũgambo kĩhũgũka gaceke, gacekehetie. Imagine Daudi tiga ũguo, aramuona mũndũ retwo aya Saũlũ aramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu we tathikĩrĩria haha nĩgetha ngĩkaga atĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũyũ, nĩ ũndũ werĩ ũrĩa ũndũ werĩ ũndũ ũrĩa we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi nake atuĩkire mũndũ wa itakuma arĩ o mũnyinyi ũyũ ũrĩ by the way aramuonia ũrĩ we wĩtaki rĩu ũyũ kĩmũndũ gĩkĩ gĩtũrĩte kĩrwaga we kuma wĩ kahĩ nĩ kũthondekete Ngai amen kuma ũyũ atũrĩte we ndũngĩhota nake Daudi akĩihũria Ngai amen wĩihũragie akamwĩra nĩma ndirũĩte mbara ta ĩno ya ũyũ no na niĩ nĩ ndũĩte na ndĩrakenaga mũno ngaiga onake Daudi onokorwo ndarũĩte ĩyo ya ita amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ nyendete mũndũ wĩihũragia ona niĩ nĩ ndĩihũragia mũno Bwana asifiwe sana nĩ mũĩ ũguo mũno kwĩihũria nĩ kwega na nĩimba wĩihũrie mwarĩrie tiga ikũhorera ũguo mũhorete mwĩre wĩihũragie Bwana asifiwe kwanza wero ndũngĩhota wĩihũragie na mũndũ ethagĩrĩra kaũndũ karĩa anahota gwĩka akeihũria nako aramwĩra atĩrĩrĩ nĩma ndirĩ ndarũa ita rĩrĩ nĩma ndirĩ ndoka rĩrĩ gũkũ ndirĩ ndoka rigi ĩno ndirĩ ndakinya no nani nĩ ndũĩte Ngai amen akamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndũĩte na nduba hallelujah I love the courage nĩ ndũĩte na nduba na nĩ ndũĩte na mũrũthi ona nĩ njũĩ amoragia atĩrĩrĩ nĩ Bibilia ĩtikirĩte amoragia atĩrĩrĩ we ũrĩ warũa na ũmwe ndũkarekage mũndũ akũnyihagia ũguo muonagia nawe harĩ ũndũ waneka ũcio tondũ nĩ njamoragia atĩrĩrĩ we ũrũĩte na igana mĩrũthi we nduba wananyita cigana haleluya onokorwo ndirĩ ndarũa no mwathani nĩ mwega akiuga nĩ ndĩtĩkĩtie I believe in God ũndũ ũngĩ ũngenagia nĩ atĩ augire Ngai nĩ andeithagia kũrũa na nyamũ icio onokorwo araigua ndũkagĩe na nganja doubt tiga kũgĩa na nganja na ndũkareke mũndũ agĩe na nganja na ũrĩa mwathani angĩgũteithia gwĩka wĩtĩkie praise God giant number 2 ĩtagwo doubt giant number 3 Goliath ya gatatũ ĩrĩa Daudi arũire nayo ĩtagwo faking gwĩ fake ndĩretha kiugo kĩega gĩa fake life gwĩ fake gĩkũyũ-inĩ nĩ service ya nĩ njaririe mũno tondũ rĩrĩa biũ Saũlũ onire mwanake ũyũ ndarĩ na itherũ mwanake ũyũ nĩ erutĩire gũthiĩ kũrũa na Goliath agĩona nĩ wega amũteithie Ngai amen amwĩhumbe nguo ciake na Daudi ndarĩ na mbara akĩhumbwo matonyo mau mothe maindo mau mothe ma mbara nginya kĩrũhiũ kĩarĩ kĩritũ mũno nama reke ngũire Daudi ageria gũikia nginya kũgũrũ ndangiuma thĩ nĩ ũrĩa iritũhire Daudi akĩmwĩra wega mũno amwĩrire atĩrĩrĩ Daudi amwĩrire atĩrĩrĩ ageria kũruta gũthiĩ na nguo icio akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndingĩhota gũthiĩ na ici we harĩa mũhari wa harĩa ũguo nĩkĩo twathoma ithoma inene ũguo Saũlũ ndingĩhota gũthiĩ na ici nĩ ũndũ ndirĩ ndacigeria nake Daudi agĩciruta Ngai amen agĩciruta ĩraga andũ atĩrĩrĩ tigana na nguo ciene tiga gũikara mũtũrĩre wene ruta nguo ciene ndokire kuona andũ amwe matiendaga gũikara their life Daudi aroria akiona niĩ makuo maya nĩ maritũ kũngĩra niĩ ona ndirauma thĩ ngarũe na maya ndingĩtobora agĩciruta Ngai amen agĩtĩkĩra to be himself he was very real thĩna ũmwe twĩnaguo na kanitha-inĩ nĩ andũ marĩ na nguo ciene aikaraga mũtũrĩre wene nĩ ngwaragia Gĩkũyũ service ya mbere ngera andũ ona by the way pressure nona pressure imwe ũkoragwo nacio ũngĩrĩ mwegega tiga nĩ mũtũrĩre wene ũikaraga naguo we ruta nguo yene mwĩre ruta nguo yene aya mwĩre tiga kũhorera ũguo mũhorerete kaĩ mũtaranĩire Gĩkũyũ mwĩre ruta nguo yene ũikare nayo yaku ĩrĩa tũkũĩ nayo Ngai amen wĩtĩkĩre be proud of yourself with whatever you have tiga na nguo cia Saũlũ nĩ nditũ ũgũkũritũhĩra mũno ũkwambatia nginya thakame we ũkwambatia thakame nĩ ũndũ wa nguo cia Saũlũ tondũ nĩ tũmenyete wega mũno
na ndwenda tumenye oti yaku wenda gwitua muno ni yaku no ni tuona mukinyokerie ukinyokagia ni urituhagirwo muno ndirario riku ndigakiaria huru bana sasa ni tuonaga we murituhire na ni we umagia nayo na ni we umetie nayo miaka mingi bana asifiwe ni ugeranĩtie nayo no wenda gĩkeno wenda gũikara wega we ule makuo ma Saũlũ be yourself ndaraga comparison compare and contrast arerwo ekire makua kama igathi akaiga nie Daudi njuyo kigutha bana asifiwe njuyo kigutha na kwa kigutha ona nĩ Jesũ aroraga keoria nĩ itherũ wĩna rĩo kana nĩkĩ kĩgũtha kĩmũndũ gĩkĩ niĩ ndakũnengera amĩra niĩ no kĩgũtha njũĩ na ngũthiĩ na kĩrĩa njũĩ ndikwenda makuo mene haleluya ikara ũguo Ngai agũkũigĩte tiga kwĩigĩrĩra maindo maingĩ na nĩkĩo niona ona kũmbwo ona mũmbĩre be yourself amen wĩkĩra tigana makuo mene ona nĩ ndaragia tumia tukamera tiriri tigana na tiga kwikira manyamu matai na kuria mari ugu hana gwi mwega tiga guthi gwetherera tiga guthi kutheshwo mashindano meho ati magukuiba tiga kuibia ugu hana wisa tigana namo nironire nimuronire na nĩ nĩrahutagia memba mwe wakwa kuria nimuronire na nĩ madamuria kija niguo niguthi kwithondekererwo kaundu kangi tiga wi sawa haro utari wathio kuibio kaiba mwena omwe we tia nacio tienda kwaria muno ti hamwe ni rathukira andu we iganira na cia Saũlũ ona nguaga atiriri ona tigana na macia maya mamwe magwigagira magufeki tigana namo be yourself we okorwo wa kiama gĩa kĩgũtha ikara kiama gĩa kĩgũtha na muturia wa kĩgũtha tigana makuo ma Saũlũ go fake life haro mwathani arogocwo akaundu karia kange gagatatu aruire nako nego fake ndakiga ndigo fake rege I will not fake again I want to be myself and I want to be real amen Goliath namba 3 Goliath namba 4 airuire nayo etagwo riri criticism na ridicule kurutwo mahitia gukosorewa critic criticize imagine mamura ona murwanyi na imagine brother yake sawa na ndwara ngi mariho taru imagine kinya his own brother imagine yake mura shugo ici ko criticize na dia shugo ici ciari ndito muno ta imagine brother yake akimura aterere ne joe mweteo waku brother ĩrĩa ngũrũ haro Ngai amene brother ĩrĩa ngũrũ iramwira atiriri nerera karastibone ona ndiritha irera rastibone na no rastibone ni mamenyagirirwo Ugai amene rastibone era megoko ni wega muno ni marakaraga makwa ni meguthi kwiyuraga ni muiroho wa rastibone ni muwi rastibone to batritaga with a lot of care rastibone titheru ona ni mwi wakwanyu hinde ciothe na mwathithi guku ni uga ni kwiyuraga ni mwi rastibone matiendaga ta itheru tumanyitaga with a lot of care no tiothe bwana asifiwe rastibone makorogo makinyitwo bakirota iria riko na no arero by the way uria mukuru arera kare kanini kana akamira tere ne joe mweteo waku na mweteo waku na umaramari wa ngoro ayayayaya chuko jodi ndito bolo na record ya cibacĩrĩire bana sana go criticize na ndai na oru no kurioririe mundu uyu ri rikike kurathia ate what is going on happening ne joe mweteo waku no maramari waku wa ngoro criticism akagwira ririo kauga ni kwika kaundu kana tonda kumira oguo riu niguo hindi yo igwa criticism people are good hari andu makora na roho cio na wege kwa wego kunani wanoraga cioneki cia andu wanoraga kiria kia andu na go criticize ndaguthaitha ugarurira tondu rimwe ni turoraga andu muno kwanza andu aya nini turaremo nginya kumarera muno ni go criticize na rimwe kenda meke maundu guo wikaga na ndungihota matingihota na umaramari wa ngoro no marawani nego korwo undu uria utumite uke guku ni ati wirorere tu bara ginya Daudi akionaga mundu ni atuka very harsh akimuria atiriri nake Daudi akiuga atiriri kai ndagika atia ugaya ginya ni arigirwo atiriri ndero maciugo maritu guo niki kenda kihitia nika Daudi karorio ugaya amen
kenda kihitia tondu uranjira kimaramari kia ngoro na mwiteo riu ciokira na kuria kiuria where's the relationship ni urarikana ni wirware naguo ni ndu akaundu karia gekikite na hau uguo no kiuria kenda kihitia ndeke ngwire ni ukurwaga na nguria thu etagwo go criticizewo kwario tundu ni kuria andu tumetaga mutungatiri murata witu wirigite kuhunjia akiuga ametaga the negative admirers nyendete kiugo kiu giake muno the negative admirers hende ciothe ndukaga andu the negative admirers andu makwende magwiciragia uru andu makwaragia uru andu makuonaga uru andu ona wageria gwika atia no ona wageria gwika atia no mariaria kaundu kuria andu mahana gumera hoto ucio na nitucemanagia nao muturire-ini ona wageria kwihumba atia no ariuga riu umuthiri agire papu ingi riu iyo ri papu iyo ni riu ahana rainbow ni ndimwiraga rugano taru riu ringi ukageria sande no guthondeka akoria ati riu guo nyina manu uguo ndirona tarenda kugwa you know negative admirers ndugetikire kwaga guthie na mbere rwana ngoria thu ya gu criticize ugayamet ona tondu ninde turathurana ni ngugwetaga ona wathurwo handu eterera ni ukurwaga na maguria thu wiyumie tondu ni ugucemanangia na tuguria thu tupambanaga na tuo turwaga na tuo nginya ugatobora ugayamet ukona Ngai ni agukinyia refu ya kurwa na kiria kinene haleluya Daudi ni andu matamenyaga atanarwa nayo arwite na ingĩ nyingĩ onawe ni warwa Ngai no aguteithia ni ugutobora icio ingĩ Bwana asifiwe. May the Lord continue to be with us. We sometimes andu amwe ni mari na andu mari magikoragwo mari ahuthu muno a criticize hanini riu ona amwe mana remo nginya ni kurugama kuhunjia ndari na mundu umwe taru thikũ ici nĩ tũtũragia ũguo hĩndĩ twakorwo twĩ real vestry hĩndĩ twakorwo arĩa manahunjia nĩ moĩ na arĩa tũthiaga vestry nĩ tũrutaga maoni arĩa manathi vestry nĩ moĩ ũguo twarĩkia gĩthomo nĩ tũthiaga rĩu aga nĩ gwathondekirwo rĩu thikũ ici twathondekire vestry rĩu thikũ ici vestry nĩ yacenjirie hanini ndĩragweta ũguo tondũ hĩndĩ twathiaga vestry manama ũkarutanĩrio vestry nĩ moĩ ũguo ona aya rĩngĩ manarutanio ona mwerona haha athuri akũrũ aya gutire mundu gutingihĩngĩca atĩ muje mutire mwarutanĩrio vestry nĩ ndĩmũĩ ona inyuĩ baracu sana hĩndĩ ĩrĩa waiguĩte tũtakahunjia rĩngĩ thoma ciakiuga hĩndĩ hunjagia kana ũgeka maũndũ kũrĩ atĩrĩrĩ he andũ makoragwo kuga mwega mũno kũrĩ ndĩ kaũndũ ngwenda kuga moderator ugai amen ngũragia atĩrĩrĩ biũ mũndũ ũcio nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ aragire nĩ kwĩruta ti hĩndĩ ũmwe erirwo atĩrĩrĩ oririo atĩrĩrĩ na mũnyite wega wĩna mandũmĩrĩrio nĩ gwĩtũma wĩtũmire kana nĩ gũtũmwo nĩ mwathani athirĩra hau augire rĩngĩ niĩ kĩu kĩhunjio ndigahunjia rĩngĩ wĩyũmĩrĩrie niĩ nĩ ndathiĩte nĩ ndamwĩra rũgano nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩ ndathiĩte kũhunjia handũ ũguo ngĩrwo we ũmũthĩ nĩ waratũhunjĩria ngĩrwo please tafadhali wĩtĩkĩre onokorwo nĩwe ũkũhunjagia ũmũthĩ we twakũrora ũguo nĩ tuona ũmũthĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩtwĩra we angĩkorwo kanitha nĩwone kana arĩa marawĩkĩrĩte program nĩ matiramenyete nĩ atĩa megwĩka megwĩkĩte atĩ ngĩũrio nĩ mũgũkĩte na mũndũ ngĩmera he mũndũ tũgũkĩte nake tamba ũthiĩ ũmwĩte akĩũrio nĩ na mama nakĩo nĩ akũrĩkia kĩhunjio ũrĩa ndĩmwe nĩ akũrĩkia ugai ameni na nĩ ndacokire ngĩtĩkĩrio hunjie no ndarĩkia Ngai akĩhũthĩra mũno twarĩkia mũndũ ũcio acoka akĩrĩra atĩrĩrĩ na nĩ ma Ngai nĩ agũkũhete ndũmĩrĩri ugai ameni ndũmĩrĩria ucoke atĩrĩ ndũkarũgama district ndũkahunjia rĩngĩ district ĩyo ndigatongoria rĩngĩ district ĩyo rĩu akanio abana rũgama ugai ameni ona waheo ithoma thoma ona korĩra ihuta rĩa ũmũthĩ thoma na hariga ũkauga reke itũcokere nĩguo mũndũ aigaga hallelujah reke itũcokere beg your pardon hallelujah ona watamuka kiugo kwenda ta ciugo cia gĩkũ nĩ njũru wata gũtamuka kĩũndũ wĩigue ta tarĩ kĩo ũratamuka reke itũcokere rĩngĩ hau mũhari ũcio wa hau rũgongo amen cokera ndũkamake na wĩca gather your courage ucoke ugathoma ni uthomaga mihari ukaruga mihari ta iri aria tiga guo mucriticizaga muthomi haria uroka haria we
Nindimwirire nindiramukuma nginya hau nginyĩtie ugai amen. We tondu tukiriza muthomi utari wakinya haria raini kanyitana inyitanaga icio igiri nirega kurekania cikendana raini igiri ikendana ikokageria itigana ikara gutigana. Bwana asifiwe. Ona ciahikania wiyumiririe no kurikia ni kurikia. No na weru ati kuhana andu na thoma wiyumiririe hindi wengi ndukae kumaka. Bwana asifiwe. Tondu iyo wanarwa na Goliath iyo mundu ni omagiriria agathie hau haki. Amen. Tia gukua ngoro na ihenya, tia kurekania nakuo, tiga courage. Daudi akiuga ona ndeto kimaramari ona nderwo ndi mwitio, my focus giki kimundu no ndirunda giki no ngaguithia ugai ndi kimaramari ngakiguithia ndio kimaramari ngakirunda giki ndio kimaramari giki ngarunda ndio mwitei giki tigo uguo muraiga Eliabu thikiriria Eliabu kamugambo ko ga Eliabu thikiriria ngakirunda ndi mwitei by the way enyongerere mwitio ngukirunda ndi mwitei nyongererwo mwitio giki ndari undu ngionaga onaga githi akira kona giki ma giki no ngurunda we watigi na ni ungiaru by the way reke nguhunjirie ni ungiamirundire uria ngui ni ungiamirundire wari hakuhi muno kumirunda watigite ani tigana hau aunirwo ngoro ukiuga ndugucoka guka kanitha ugayometi tigana hau aunirwo ngoro wako uria wokite wega muno tigana uguo wekirwo ati ugitigana na mahoya ma district ukiona ma district ma ndiocoka guthie we wari hakuhi muno ya mwisho tumetaga nitaki complacency whether kiugo gikuyu kuiganira neroire na Goliath etagwo riri kuiganira uguo tukuhana na kwaga gwithenia kwaga kwibotha you know na kaundu kau Daudi ri ngwiraga andu aria tuma service ya mbere na niko ndarikia nako ari na gitumi kiega gĩa kuga atiriri nie ndire na thina ni reke gwikare uguo kuikaire by the way anu kugaga no naguo ndirarikanaga ona nengewira atiriri angikorwo aya ni athuri agima na nio marehitha ri nie kamwana ri ndikiri ona ni ndihithaga nao ona by the way ona nengewira atiriri ona ndire muki muno guku ni irio ngurehete reke mwihithange you know ari na gitumi gĩa here no reason reke gwikare uguo kuhana I'm nothing irathenia naki no akigatere akirwa na kaundu kau gakuigwa ati nie na ati kuiganira oro uguo maundu mahana tiga kuiganira uguo maundu mahana na ringi ni guthuka kurathuka angikorwo hari undu ungika wiki oro riu stop tiga kuiganira uguo kuhana na hari undu ungika ni ari na gitumi gĩa kuiga kuiganira oro uguo by the way na ni njui ni wikira kwa ati nie ndire na thina ndithia ngahoya ngainuka ndire na thina ngithihoyaga ngainuka kahari gani itagikĩingatwo na hari undu ungika ona mahoya ma district ugatiriri muthenya ndirikanagia ndingi ugatiriri ni ona ndiri na thina ni ona twathie ona twakoranie na Eroda ni ndikona thina tukaina rwimbo tukao ni ngacoka ni ndiri na thina Eroda kuu kungi ni akumenya ni atia gwika na andu ake na hari undu ungika tiga kuiganira no guo kuhana angikorwo ni rona he undu ungikwo na ndurathie wega ri ikonduga yamene mwathani uria ngiguteithia gwika. Do it in the name of God the Father. Bwana asifiwe. May the Lord continue to be with us. Ati nigetha ona twakaira turwe na Goliath yo nene. Fight with other Goliaths. Ndugetikire ndaguthaitha na niko ndarikia nako. Ndugetikire kuguithio. Ndugetikire kuhotwo ni tugoliath tu tungi. Ona he ngitagwo ya guoya. Fear. Fight with that Goliath called fear. Fear not. Be courageous. Be strong. Don't allow it to pull you down, put you down. Fight with discouragement. Fight with doubt. Okay, guy, in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Together, amen. Tukana
no wega kumwirira kwa hana niko ukugera ofara eno torathie OJ ugikorwo na ngari ni ugukiambata na ngari uthiururuke haria OJ nigetha ucoke wikurukite oguo ukore handu hakoragwo na kirori kia mai ukuhituka plot ya mbere ya keri mwena uyu mwena wa right mwena wa motho ni kuo kuingira na ni haria kwari gwa sifu kuria sifu aikaraga na ni ndio yandu agukwa tene ni makowe na please ukai na nigetha tunyitirire mwari wa ithe witu ucio nigetha hote kururukia mamu wao na njira iria yagire na makiria kumahoera and you are most welcome in our district. Thank you. Riu nĩ tũgũkĩhoya ngeithi nĩ ũndũ wa kũrĩa tũgagĩkorwo tũgĩthoma Sunday kũrĩa gwitũ Regis. Nĩ mwahe ngeithi thengio Ngai amũige na mũmenyagĩrĩre. Rũgamai tũine rwĩmbo gĩbungo kĩmwe. Nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Haria hothe ndĩthiaga mwe Jesu rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Wanatũtongoria, wanatũrũĩrĩra, wanatũkinyia, wanatũhotanĩra. Ngai nĩ tondũ nĩ ũĩ gũtongoria. Tũtongorie rĩu ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ twagĩa nakĩo. Watũhe Mwathani. Thengiũ nĩ gũtũtongoria service-inĩ, gũtwarĩria na gũtũririkania. Mwathani Ngai wĩna ithuĩ ona rĩrĩa tũkũgerera moritũ maingĩ ma. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa roho ũrĩa warĩ na David. Twĩkĩre roho ta ũcio Mwathani wa gũthiĩ na mbere na rĩrĩa tũra encounter challenges along the way. Rikana andũ aku Ngai ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩria the week ahead of us. Kumagara kwao na kũhũndũka kwa mawĩra mao Mwathani Ngai ithe witũ monekanĩre ũtũma mone wega. Maiyũrĩrie no matongie na maũndũ ma ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa itheru mũno. Amwe aitũ Ngai nĩ maragerera mahinda maritũ ta bamĩrĩ ĩyo Ngai ehereirwo nĩ mũciari wao. Mahorerie no mahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Angĩ nĩ arwaru na kũrwaria matambũrũkĩrie guoko gwaku kũrĩa kũhonanagia Ngai. Tũtũrĩrie ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ gwĩciranagia ona gũtiranagĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani twambĩrĩirie tũcũthĩrĩirie itũũra rĩa gũtũũra. Tũngĩkagomana rĩngĩ muoyo-inĩ ũyũ no tũgakwĩra nĩ thengiũ. Rathima parish ĩno, the leadership of this parish, rathima presbytery itũ ona kanitha wothe wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra ta indo cia wĩra rĩrĩ kwĩ mũthenya. Na mũneana kũrĩ Ngai mũtũra muoyo. Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyirie wega wake. Baba aromũtirĩra gĩthiĩ gĩake na atũme mũgĩe na thayũ. Ngoro-inĩ cianyu mũgĩe na thayũ, meciria-inĩ manyu mũgĩe na thayũ, ona mĩciĩ-inĩ yanyu mũngĩrogĩa na thayũ na nĩ thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩngĩroikaranagia na inyuĩ, gĩtũranagia hamwe na ithuĩ rĩu, kiumagaranagia hamwe na ithuĩ na tũgĩcoka gũtigana ona kiumia gĩkĩ mbere itũ twĩgwatĩre kĩrathimo kĩu kĩa na igũrũ. Na nĩ kuma rĩu nginya tene orona tene. Kiumia kĩanyu kĩagĩre. Nekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia.